Thirikari nĩ yũrĩtio kũhũra njeki rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia rĩrĩ ũhũthĩri wa ndawa ici wongererekete gũkũ bũrũri-inĩ. Monies which are being recovered, please give NACADA about 3, 4, 5, 6 billion shillings. It is important, it's urgent. Mbara ĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ ĩrĩ moko-inĩ ma mbunge nene ya bũrũri. Rĩrĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia John Mututho orĩtie mbunge gũtacũkia ikinya na kũhetũkia watho ũrĩa ũrĩ mbunge-inĩ wa kũhũrana na ndawa icio. What we have are old laws of 1992, 1994, and 12th Parliament have risen to the occasion and have been able to amend the 1994 bill on narcotics, call it Narcotics 1994. However, for a bill to become a law, you need parliamentarians to come, debate, and then eventually pass. Mututho nĩorotereirie thirikari njara akiuga marongoreirie kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 o nginyagia gũtiganĩria muoroto wa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu akĩũria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe kũingĩrĩra ndeto-inĩ ĩno. Check what's happening in Brazil and the bloody confrontation between drug people and the state. Just look at what's happening in the Philippines. Why do you want us in Kenya, with all this wonderful infrastructure, to come to that point? Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩatũgĩrĩtie watho wa gũtunya endia ndawa cia kũrebia indo ciao ciothe, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa icio. If we get hold of those cartels and muzzle them, we corner them completely, so that when you are caught, you are finished in terms of your financials and capability. Then at family level, we have controlled because the supply will not be there. Ihinda-inĩ o rĩu, Mututho nĩonekanĩte kũregana na itacũkia rĩa gĩkundi kĩa Rastafarian gĩa gũthiĩ igoti-inĩ kwendekithia gatiba ya bũrũri gwĩtĩkĩria ũkũria na ũhũthĩri wa bangi, akiuga nĩ ũndũ ũgũcangĩra harĩ gũthararia mũtũrĩre wa aingĩ na njĩra nene. We have at Kisii is over 10.2%. That's about almost 50 times more potent than what they're having there in Europe. Are you saying now that you allow that one to grow and allow free usage of that because you have had in Europe they are growing it for fiber? What we need is to have thorough research. If it has to be grown, it must be grown for a purpose and under those restrictions. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngĩetwo Waithira wa Kĩhara.